Mwako-ini uyu uria uri mwena wa Karen guku Nairobi niho mutino uyu urahanĩkĩire na uracũngĩrĩria ikuũ cia andu atatu. Wakana kiumia gĩkĩ mathaa 7 nĩguo kũrerĩkana andu 7 arĩa mararutaga wĩra mwako-ini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi maranyuire mũtukanio urerĩkana ni wa dawa cia mĩtĩ na uramathũkĩra. Moja ilikuwa ina aloe vera, hiyo ingine ilikuwa maganda ya mtu alikuwa ametoa na ingine ilikuwa ina matawi. Umwe wa arĩa marari mwako-ini ucio hindi ya gĩcanjama gĩkĩ ni aratarĩria marĩa maramakorire thutha wa arata ao kunywa mũtukanio uyu. Sasa mmoja wao akanjitolea atengeneze ndawa aina fulani ambayo ilikuwa mchanganyiko wa aina 3. Nikiwa na mfanyikazi mwenzangu kuenda kutembea, yeye alionja. Ndagĩka nini thutha ucio marambĩrĩria guturwo nĩ nda na ihenya-inĩ rĩa gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte, atatu ao marakua. Sasa yeye venye alionja tu hivi, after dakika 20 minutes yeye akaanza kuwa na shida ya kama kutapika. Sasa nao wenye walikuwa wametangulia kunywa mbeleni, after hiyo 20 minutes wakaanza tukimtoa hapa tumuingize kwa ngari, ni kama tayari alikuwa ameaga. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa ANC handũ-inĩ ha Mudavadi ũrĩa ũrĩ nja wa bũrũri, arĩa maranyuire mũtukanio ũyũ marauga nĩ ũrĩ na ũteithio mwĩrĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũraringĩrĩirio kũnyua, nĩo mareyendeire. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ ĩkiuga Mudavadi ndoĩ andũ aya kuona ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka nyũmba ĩno nĩwe wethaga aruti a wĩra, no nĩ ekũnyitanĩra na njĩra o yothe na bamĩrĩ o hamwe na arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ. Arata ao magĩcakaya kũrwo nĩ andũ a hakuhĩ na njĩra matarerĩgĩrĩire. Tumepata hiyo tukua kazini, wote hao ni majirani wangu, watu wamepata shida. Kama Kipchumba amekuwa hapo kwa miaka mingi na Edwin amekuwa amefanyia jirani gardener. Alafu ya 3 Levis huyu amekuwa akichunga hii construction. Arĩa mararigitagwo nĩ mahetwo rũtha rwa kũinũka gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ mũtukanio ũyũ wa gĩkuũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.